Hatire roke Kamau riu niko ingira ngatheti-ini na toko muramura ngatheti wa Daily Nation yandikagwo ni ya Simon Ciori makoragwo haria Kimathi Street nera tuhithuriria mahaki uria makoragwo thiini wa county citu wa Githinji uria andu metagio bia ona turathi county-ini ri kuria kuratuika magistrates majaji acirithania itu nio extortionists aria oru muno ni ametagia mbeca iria nyingi muno how ironical kuma kuri andu aria mathia magoti-ini imagine wathi igoti-ini jaji agetia bia na tuthia igoti-ini gwetha ki ningi kihoto kigwa jaji ndonekaga no ru ngathiti iratwira atiri magistrates extorted the largest average cash bribe from court users mundu athi igoti-ini mundu rawitagia mbeca iria nyingi kana mbeca nyingi yani ungumani uria muingi Kenya we magoti-ini reke twari uria ngatheti yandikite mahaki maria maingi mwiroreri metagio thiini wa bururi wa Kenya ni magoti-ini rutakinjire atiriri aiko wathi gucaria kihoto na nduri bia ni ugagikiona ndungiona kiu kihoto kugo nako kuri andu menjera kana marekererio na gukunja ni agire gitueku ni agire kindu agineana county ya Kakamega ni notorious na corruption taketope tuigwe takanyambe thomera handikitwo a new report has exposed rampant corruption in government. Report ijero ne hithuritie ungumania heheto thirikari-ini revealing counties where officials pocket the fattest bribes. Toka hithuririo maabitha a county aria mamukiraga gitueku kinene. The rot in magistrates courts ofuthu uria we magoti-ini maitu and how state jobs are auctioned to the highest bidder. No ria mawira ma thirikari kana mabururi mendagio na mendagirio uria wina mbeca nyingi ya wako au jere mwana wa muthini kana akona wira gwa thirikari Njoroge county ya Kakamega ni o Jurupio Kenya ati heanaga Kakamega no heanire ciringi 79 county ya West Pokot uhene ngiri 16 on average isi ni average no ko ni henaga nyingi no ciagani ucio theri igoka ngiri 16 nigetha uge no tungata wa thirikari uririkane ni ureheire igoti county ya Isiolo kuno nginya urute ngiri 13,900 Vihiga ngiri 12,300 maite na Garissa ngiri 12 Kerisho ngiri 11,700 Nade ngiri 11,600 Bugoma ngiri 11 Meru ngiri 11 Elegeyo Marakwet ngiri 10,900 icio nicio county iria itororoketie na ungumania Kenya county 10 hatire ya haya county iria itare ungumania kana ne kaungumania kanini muno na no ndu wagirie kugiririo wega muno na twire county ici nicikite wega citongoretio ni county ona gutuika gutifati ungumania ona munini maundu mamwe kama uri matithiraga biu no nginya hari giaga kire hatiagaga kamwe gabuthu kuria gabuthete ogatingoe-ini ri county ya mbere ni Tana River Mombasa Bomet Kwale Murang'a haha ni undu wa ukorwo ungumania ko ni munini muno kangata kamwe haria tita kuria tuona Kakamega ngai inona ati ni 79 inona Kakamega ni maita maigana ma Murang'a ungumania ona ndungata gutara ni maita 35 one maita 35 maita 35 mundu mwake hakana Murang'a Kakamega ni andu 35 mahakanaga county yo gina kaungumania kanini ona tuika gutivati gukorwo naguo ni Kitui Siaya Baringo Kilifi na Nyamira ni kuo gutari ungumania na hanini ungithie karatathi na bainya ri turagitendererio ungumania uyu ri ukoragwo kunako yani ni motungata mariku maya maratuma witio mbeca kuria kweherire muno ni wathi igoti-ini one ungithi igoti-ini ukore jaji magistrate ko umenya no gwitio bia na makiria mbeca iria ungitio on average ni 164 wagithinji ungithie kwa migunda ukore kwa registry office kugutiaga andu maragwitia bia na no nyende na ndi uri andu a migunda itu ni matiukaga guku ndi moria ni muhakanaga ni mwetagio mahaki mwathie kugarura migunda kana yani kwa migunda ri ni gwetagio mbeca tondu kwa migunda kuratuka ni kumwe kwa ungumania uria muingi muno kundu kuku ni kwa abunge andu aria athure ma county government andu aria athure ni acio athure a county guthuragwo governor na MCA we murata wao elected representatives gwathama ni immigration goko tugiraga passport etiguo ko na kuo ungumania wa iguru ungithio menyana na prosecutor kana mutongoria wa thitango ne agia bia borithi ona matikigeretie me namba 5 tondu borithi nio marakiragwo tene borithi nio mareragwo ungumania biu mwarimu kuratuka ona kene mundu corrupt na lecturers aria makoragwo thukuru cia muingi by the mwarimu angikorwo corrupt atia
ya gutonyeria mwana thukuru ko thukuru ni hitukagwo na ni urenda na mwana aku ndahitukite na mwana aku ndahitukite mwana aku ndaharaga kindu no ni urenda join thukuru njega ni metagia kanyamu ngeciria kuringana ndageciria kuria mwarimu angiona kanya wa ma ni ati ndiroe mwarimu ni mundu corrupt kana mwarimu ta hatari kindu angeka ati kwanja arimu anene ni marika raini arimu anene he thukuru ngitwaro mwarimu munene otonge mundu cio ngi ni andu NTSA NTSA na akene ya gutorora twi kuria barabara acio no ungumania ni muingi acio akene andu athitima na mai na siwa thitima mai na siwa no nginya urirorehe kanyamu tugucokeria form irore riti maundu maitu turathoma oi mai majaji ni magwetwo ri aya tukwagirie majaji amagoti maguku thi manini macoka ni twambata iguru ni atuika jaji ni high court guthi na iguru ni wona andu aya akuya tax aya amagoti revenue yagwo ni KRA nayo revenue yagwo ni maabitha kanja ni andu ni acio ni mari ya bia ni mahaki kwake ungithie kugia mwana thibitari kana kwimurwa thibitari ri madagitari nurses na andora maciarithagia atumia ni metagia hongo kuria thibitari ni cia muingi andu aria angi maruta wira thibitari tondu thibitari gukiri andu ingi kuogima wa mwiri ona kuo ni gwetagio mbeca na ni uru muno gitia murwaru ihaki ona ni thoni ni ugitia mundu atirehe ngiri ni getha gwethere gitanda kana urehe ngiri ni getha ngurugia raini ni uru ni mitugo micono he magana meri nguhitukia hari ni maconoke andu acio ngimendete ungumania ni andu ibande ugithi kuoya gibande kana gwa kwandikithia andu no nginya urute kanyamu no kaini ni ndoire na dietirio kindu abunge metagia bia wiki atia ringi ukorwo na kamsoda ndenda gutwara kuo kana ni hongetiria mubunge angetiria ati abunge no ni mariaga heheto atiriri hakire muhindi we kuria Juja na ndikuga niha wanjirire o Friday ni akoragwo kerwa ni ane kindu ni ukerwa we no amenya factory no aku ni raitirira gikorwe no ratuna kindu kana tugutware mbere ya haya abunge ni mariaga mbia ni gatheti yo iga abunge ni corrupt moyaga mahaki gatheti irauga ya Daily Nation yo muthu Friday mweri 10 muthenya uria Gabriel Thumbi aciari ungithi kwandikithia kana kwitia birth certificate kana death certificate no gwitio kindu riu ungumani ucio ngeriu wa ni wa andu aya angi makiruta ya 25 wona motungata na mutuma gandu metie besha kana gwitio besha ni ugicaria wira gwa thirikari no nginya ngeneana besha nini muno ni 85 kana ni average ni 85 njoroge ujire ni andu igana mangiona besha icio nigetha andikithia mwana gwa thirikari undu ucio ngiukenda wira gwa thirikari wa tender kana contract no nginya urute kanyamu kwa joroheo wira wa gwa kabara no nginya ne ane kindu undu ucio ngi ni ugicaria passport no nginya uri kanyamu ugithi gucaria permit ya gwaka ndungiheo ruthara wa gwaka utarutite mburi nigetha utware mwana thukuru ya public no nginya ne ane mburi nigetha urekere aya mundu ni hekanaga arekio njera haya release from jail ati mundu we njera nigetha oime no ahakane na ume agure mburi oime njigwe gitwo mburi ngoima aya nigetha henanie tax declaration kayo mahau niki nigetha riri ni kurikia turaharikia nigetha twenyere wahinga page ru ndwake kuhinga page ugo ni kunjoraga ngoro okay undu cio ngiri ni kigerio kigerio twagithoma tuothe gathikie na maundu maingi kigerio kiungumania kana oheo max kuria thukuru cia muingi we nona andu amarehaga indo thini wa bururi kana gutwara indo nja wa bururi makuriagwo bia import and export njoroge tigo guo riu hare hamakia ri nigetha uthii wiko medical visit na wiko exam kana intervention tuge wetio medical no uhakane na ndutinde ukiandika ni wona driving license ungienda kugia tamenya ni hakanagirwo manu maruta bia magia na driving rukari kukwega yani bururi ungumania na ni ndona tari uyu githiti timwe ngireka ungumania uyu manono kera gibandi no gethie gucaria birth certificate no nigetha gwa thirikari upromoto unenehio kama urutwo rucini toro matemo sorry wa thirikari ni uneane kanyamu nigetha unenehe utuke mundu yani bururi corruption ni nyingi muno niguothe ndona niguothe tondu maundu mamwe wa gwetari nimo mahutagia muingi na njira nene haya ni tuthie karatathi namba 6 ngora twambiririe page 1
Okay. Munene wa thitango cia munene wa DCI ri ni augite ati ni manjiriirie uthuthuria na makanyita andu atatu aria marekwirwo gukorwo ni matharikiire governor ti governor senator wa kuria kurutagwo Vihiga etagwo Godfrey Osotsi na ni maikitio ngono na ni ahingire ni mekuhingurwo thitango no kuri na pressure kuma kuri andu a mung'ethaniro makienda atiriri andu aria marekithirie giko giki kana aria matumanite ri ona omeke atia manyitwo na nirona Kalonzo Musyoka na atongoria ngia mung'ethaniro mathite gucerera mundu ugwitwo Otsotsi thibitari kuranyitirwo nyanake ici nyite page 7 ito ni hondetwo gutenderio makiria andu aria manyititwo na me Kenya ri hena ka mwana kioretwo Carlos Owiti retwo rigetagwo Kalonje no miaka 24 Kalonje no miaka 24 uyu githi titaithe arakihuraga hena ungi uretwo Nyarenda ucio Kalonje no akuma Nyarenda slums kuria Githumo hena Eric Otieno aretwo Dude ena miaka 39 ucio umite Manyata Githumo ekorotwo Manyata na hena ungi uretwo Vincent Odhiambo Kanatinga no wa miaka 27 ona kiumite ku Nyarenda nio maroneka haria bica-ini video-ini kwanja Otinga niwe uroneka muno ekirite nguo ya white ya hudi aretwo Otinga akirumia modo and image that has come to symbolize the audacity daretigira ni kurumia modo ta boco. In fact Governor James Orengo arauga atiriri modo ucio daretigira tondu ona nguo icio akirite no cio akirite makihura modo ungi he mundu ungi mahurite na mundu ucio ehumbete mwehumbire wa ucio niki senator uyu arekaga Githumo riu riko ni kurerwo kweli arari West End Mall ugigithi gukinyua gacai kana gwika maundu maku ta aumete Kinyuthi arathi kunyua kahua mahitia makiriha atie na mahitia riu riu andu mung'ethanio maraiga atiriri marenda atiriri aiko ni mundu tumanite munene gwa thirikari gukura kwirwo kana ndeto ikahiuhara hiuriori ona akianyitwo na kuratuika harari muiretu uretwo Ndogo twehere hau tuthie page 6 era ndeto-ini icio wagithiri ekete cieherere ndeto cieherere page 6 ri na tabetige ti muiritu uretwo Ndogo ni mundu ungi uretwo Ndogo ketherie wega nyanyita no ati harai na muiritu guo ndiraigua no ni handike haha thoma rugano ukina ngatheti haya undu cio ngini president ni arari kuria kundu gwitwo riri county ni ya Nairobi kuria bunge ya county na araiga atiriri ni ekirira mukana aria makoragwo meithugu makoretwo makinina motungata guku Nairobi araigire atiriri he launched a fires attack on cartels he accused of profiting from disorder in Nairobi to Nairobi tukiaria magutikoragwo na watho gutirumagirirwo mutaratara gutire structures kama una Nairobi maundu mekagwo kienyeji na kiudutho nironire Murang'a gugekwa automation Nairobi gutingi kwa automation parking igakora uti andu mundu arahutia ciringi kuri ha permit uti andu mundu arahurira ciringi go apply mine na apply indo ciothe ikoragwo ni automatic kwaja Nairobi ngiuka wega muno na ihenya he MCA president aragwetaga muno Kados ni MCA wako Kados ni rarika ni MCA Kados ni aragwetagwo muno ira ni president haya riu ri mutongoria bururi araugira ati ni megwikira matawa 50,000 matawa ma barabara 50,000 na muno kuria Slamu-ini nigo gwakwo kilomita 247 cia barabara cia rami Nairobi na oho drainage ni iguthondekwo na hena ikaigana rimwe cia mugunda kuria kuritagirirwo giko nyumba 273 guku Nairobi ni irakwo thini wa site makiria 200 kundu kuria kwandikitwo makiria ma andu 640 ara marutaga wira wa ona ni akuya makiria ma nuthu milioni president araugira na State House ri mwena umwe wayo ri wiruwe hero girirwe ruwe-ini State House ni na araugira no guthario akorwe ruwe-ini kirishwa ndiye ni mwana urikwa aganena kuria kia na kuria ugu mwana wa Boretamu he mwena wa State House we kiria na araugira ni guthario areri andu a Nairobi atiriri ruwai na cartels togu ararwa na cartels cia kahua na cartels cia maguta ona inywe MC ya Nairobi geria yuria mugeria Nairobi kuma minyororo-ini ya makatel cartel ni mundu kani kindu kani kiundu kani andu
Katero ni andu njoroge. Katero ri ni andu. Thie page 6. Page 6, joka page 6. Tutigothomete page 6 tondu hena mundu ni mundu wa bata muno munene wa KRA. Na nita araingatwo i? Muigate Humphrey Watanga. Ni araingatirwo. Commissioner General ni arenda guime ati tondu ndarahuthira technology kuongerera kigina. Ahuthira technology onganie bia nyingi. Riu tireca riria iramutindika. Aoima ri muthuri araheirwo ira ni president kuria South Africa. Aratumeta ambassador kana barothi niwe high commissioner. Mundu uyu uretwo Watanga Njoroge ri mundu muge muno athomagira Alliance High School na subject icio theageire A. Wanyita aguthaga muragie ciana cia A cithiaga ku umwe wao na agithie guthomera Harvard University. Agithoma kindu to biochemical science atanacoka guthoma riri atanathie University of Pennsylvania guthoma masters. Ihinda riake ria gutongoria KRA rirathiraga mweri wa 8 nona acomoka mbere ona ndugia kure KRA matiroya ate munene wao ni araingatwo. Riu munene wa KRA wa ihinda aretwo Lilian Nyawanda. KRA ni yabata muno ndukana igi no KRA wamiona handu tondu taru nona hinde Watanga arokire ri niwe wagerire kindu kiretwo ramping up the use of technology and enforcement tools to raise 932 billion in the final 3 months of the current financial year. Mundu uyu ri okire mwaka wa 2022 niguo athurirwo kana niguo hiroiro yo ja president Ruto atukire president. Na state house ni roiga atiriri kuna arutia mawira KRA makoretwo makihithania mbeca makoretwo makiungumania na kuhithirira andu aria marega kuriha magoti. KRA ni state house yoiga kwina andu me KRA marahithirira aici andu aria marega kuriha magoti. Igoti Kenya riri hagono andu marega matirariha. Riu muthuri ni areheririo kuu na kuri andu me munyaka tondu aromire KRA atumitwo wira South Africa. Ni niki mundu akiruta gikiro kiu kia thirikari ni akoragwo na thiri nyingi muno cia thirikari. Ndaiguire andu aya nene mundu amba guka kuigwa na ukuraia-ini ni ukoragwo na thiri nyingi muno cia thirikari. Oi ko ni we wa KRA ni password cigana utari. Okay. Ugo nita kurutwo rucini utwarwo kiriribe. Urutwo kiriribe utwarwo kana urutwo kimuri utwarwo nditago no na wina thiri cia guku ni ndungigatwo ugu ni hendaga karorwo ungithi page 10 ring president kurati katiriri ni arageria gucaria kunyitwo mbaru guku Mount Kenya ona gutwika ni kunyitanu muno turerwa atiriri kire mari nitaki mwehereire piu no ni arageria riri kuonania kirima takire onake ni tondu wa ODM ODM ri ni no mamuhahithie riu nigetha ODM ndikamuhahithie ri ni arenda kuonania niki urona ni okaga maundu ma guku gwitu nigetha ODM makona haya koguo no anga no endetwo kuria nigetha matigetie maundu maingi muno. Undu ucio ungi ni atiriri riri turari na mahoya ma kiaraho ri na arathi kwa muthi kuria tigo ni rimuru rucini ruu ri kumbe president ni acemanitie na andu a Murang'a na Nyeri. Gatheti ni weroiga rucini ruu rwa turariri ni turari karau mahoya that Wednesday Wednesday atongoria kuma Nyeri na Murang'a mari state house na taru andu a Nyeri makirwo ati ni mekurikirio barabara ino ya Nyeri karati na marwa dual carriage na makirwo nyumba ngiri 3 cia affordable na makirwo 20 modern markets na hostels ya university ale mathiete ri umwe wathiete mucemanisho mwirori na nigo ndonyite hana wandike na kururire ri etagwo governor Mutahi Kahiga perceived ally of Mr. Gachagua ali state house ni mahitia ni diwe ndingenda kuga ikanasha haya sawa haya ari angi mathiete na kwa Murang'a ri ni merirwo uguo no tutirerwa Murang'a ari mokite tutirerwa tutirerwa Murang'a neya no uhoro wa mane ati ni mari state house kuona mutongoria wa bururi tondu Ruto niwe president mumenyage uguo niwe mutongoria wa bururi arauga atiriri mutongoria ndugo yake na andu akirima Njoroge ti athi kuigirika na ithatu ni ndugo ya matuko maingi mutaramu wa maundu ma githomo kana wa masiasa witagwo Professor David Monda ni US based university lecturer araiga atiriri president areka atiriri arenda gutigirira atiriri kire mona giathi gitigathi giothe one akoro ariona pockets ni aroya andu 10 hau agathi akoya andu 10 hau uguo
haya kirima ri that the region commands nearly 35% of the national tally umenye kirima ri mundu ungiheo kura ciothe cia kirima ri urabatara 17% utuike President William Ruto githurano kiu kingiahirwo 63% ya kura ciake ciaumire kirima kirima gitaragwo ni county 10 na mamuheire kura milioni 4.5 county icio ni iriku hena Laikipia Tharaka Nithi Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua Embu na Meru icio nicio itaragwo nicio kirima na ciamuheire kura milioni 4.5 Wanyita no igwa taruta njira atiriro iko na 35% ya kurari yani all the national tally with 35% kunido wa Mount Kenya ri it means nigetha ukinyie 50 ri utigitia 16 etiguo 16% plus 1 vote kugo ngeheo 35% ya kura cia Mount Kenya Mount Kenya gikwe gikafoine giaku andrafatara kundu kuinge muno eto ndurakedo 50 plus 1 anyway mukuona ate hau hatindo tukuona na kwirorera tukwirorera ithuĩ muthire kamathabu andu make make mabũrũri 2027 mureka mathabu mariko nyumba ndakwira atiriri ni mathabu mariko gikuyu mureka 2027 ekiuria ndiroria gikuyu ni mathabu mariko mureka ma 2027 nona tondu negotirora maraturera thio tiramenya no tutiramona nio maraturorera let me tell you andu ya maratirorera ni andu oge muno niguo ngetekania nawe ni andu oge piu no ni kio ndiroria atiriri tondu tikumera rita geke ndiramera kike ndamerire geke ndiramera no ni kiuria ndiroria atiriri mureka mathabu mariko ma 2027 kiuria ni kiuru ni uru kuria ya acha ndohetetie na kuria wira itu muingi githeti kuria ciuria ko ni no kiuria ndiro tuthie page 20 tulikia yo kiuragia kiuria tuthie page 20 tulikia ko ni mathabu mariko mureka ma 2027 ritarere ni ndiramwira acha haya dekare ni maracamanitie hare kenda page andu atheka maracamanitie andu atheka maracamania ri marathite kuruta mawoni na ni ndona andu akundu gitao ngori bana gatua nyagari nio marenda nginya gwako nio mara endorse the proposal makiuga ati ni marenda nginya gwako tondu kwina mibango ya gwaka mugunda wa eka 700 utuike export processing zone ucio ni ndurabangwo ni governor Kimani wa Matangi neguo na raiga atiriri akicaria kura githurano kana akenda thika tuike citiri arenda atiriri gukorwo na raiga thika ndiri in existing infrastructure na economic potential na tegehetia tuike city smart city thika tuike smart city ni ku attract investors na funding na beca ni iguka nyingi nitokora ndeto cimakiria gatheti-ini ya The Standard na mucemanio muthenya wa ira wa tongoria Kiambu na muingi na bunge ya Senate magetha uria thika ikwambatirio gikiro ituike city tenda tuthi page 21 haria gakona-ini Pope Leo muthenya wa Jumatatu ni aracera Africa haya no ndaroka Kenya Kenya ndiri mubango-ini wake kuma mweri 13 nginya mweri 23 Leo ni agatuma thabari ya makiria ma kilomita 18,000 acere matauni 11 ma Africa mabũrũri-inĩ ma Algeria Cameroon Angola na Equatorial Guinea na niwe gakogweta ati Equatorial Guinea mundu gwitwo Pope ndari acera kou kana bũrũri ucio ndwacererwo ni Pope kuma 1982 Pope uyu uria niwe wa mbere wa kuma America ri the first US Pope ni arenda kuo ni aronania uria akuite andu iru twi ngoro-ini yake muno by the way ni endete andu iru muno na nikio urona eguka mabũrũri mana taru bũrũri wa Algeria ni bũrũri wa aithiramu aithiramu ni ingi tondu na ndoka thoreki Algeria na andu ta 10,000 na ni arathi gucerera no Equatorial Guinea makiria ma 70% are Catholic icera riri githitiriega tondu more than 20% of the world's Catholics live in Africa according to who? According to the Vatican. Yes na nita mwaka umwe kuma ingira na ne hotete guthie Turkey na agathie Lebanon na nerari Monaco na Lebanon ni rahuru muno Israel no arahura Lebanon
reke tuikirie tu nigetha cokere na gatheti ya The Standard. Ona ona hau mwena-inĩ o ha page 21 ri ni turerwo ria Israel irahura Lebanon ni kurathukia gwetha thayu mihango ya gwetha thayu gatagati-inĩ ka mabũrũri ma Middle East ni irathukio ni tondu wa Muisraeli kuhura Lebanon agethana na itungati cia Hezbollah. Tuikirie nigetha tucicokereria ri ndua ri thaimo na ndeka igiri cia rucini ri no ni ngwendaga wambe one mbica imwe no gutuka tukumihutia hindi ya mathako wone muiretu wi hau muiretu etagwo Sam Kerr ni muthaki nguthi muno wa mubira wa airetu athakagira timu etagwo Australia na Australia ni timu imwe ya mabũrũri mana maria mokite guku Kenya, Malawi na India guthaka na ngucanio guku muthenya wa rucio mubira wa airetu no timu ya airetu ya Australia itagwo atia Matildas. Matildas. The Matildas. Guku riwe Sam Kerr ni muthaki wi ngumo muno. Matildas. Airetu ni mathaka mubira wa maguru. Mubira no athii guthaka wa mubira wa maguru. So the Matildas are here. Ugo ni mugatuma mugure wa karuiro guku. Mugure wa karuiro no nginya athie. Tuhende toici. Kabisa. Mena Gordon Ndungu na Festus Lango. Neguo. Katuge kinyi hau kinyomo wage cyo maratwirorera Bamburi Beach. Nikuo ari beach ine kinyomo wage cyo kabisa. Kaya ndo mathire wega kiria. Rero inoro beach ine. Beach. Kama ukajito katuko maharu weine. Sigedereraga. Jumamothi na tariki 11 wena mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma uhoro wa kugarurwo tuingire muoyo-ini uria Kristo arehete guku thiri ni ukinyite na muthenya waguo ni mukiu. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumwaria ukagwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni mwagirirwo ni gutia Ngai tondu gindu kia mbere ni amuonete na akang'urika ngoro cianyu na kono ria angihota kumwariria thiini wa maroho manyu. Ni Jumamothi ya tariki 11 wena mwaka uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno ege gutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Mugocei mukihurithanagia thani iria ng'ambi muno na twĩgwatĩre ũhotani thĩinĩ wake Jesũ. Mukumiei na thani iria ihũrithanagio ikagamba o kũgamba. Tũkanĩrĩria Israeli othe kũngĩciba. Nyitanagĩra na Yeshiro Ann ngĩkũrehera mbathi Balapanda Italia weni Mungu peke yako. Aini rafiki yangu alikubali kukosa yote sababu yangu na kwaya cia thiomi itiganĩte. Nĩ mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 10 nginya 11 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie gũkũ Inoro TV. Umeninua umuthi nĩ kĩkĩrathi na mbere ta wĩkenere maita nĩ makuhĩ mũno mũndũ gũtinda arakarĩte. Nĩ kĩndũ ndĩrabatara thaa ici nĩ thayũ. Ũthiĩ ũgekage maũndũ moru na kũu ũtekuonwo nĩ mũndũ. Ndũgecire tondũ twĩna karatathi kau kamwe getagwo marriage certificate atĩ no ũrute wĩra ũrĩa ũkwenda.
Ndure. Nituthie ngatheti-ini ya The Standard. Ngatheti ya The Standard hena kiundu irarehe na nikiega nikiuria kirorio kiega muno. Wa mbere ciana iria ci grade 10 ri next year ni gathie grade 11. Etiguo. Na nigetha ithie grade 11 ri ni ciagire gukoragwo ikuharirie na itigakore mathina maria irakorire igioka grade 10. Riu mehariria macio ni mogutari. Na mehariria mamwe ri ithu ti mabuku magicabwo. Hena tenda ya gucaba mabuku maya ma guthoma ya ciringi bilioni 7 ni ndugamu. Tenda yo ni ndugamu undu uria ugathukia githomo mwaka ukite grade ya 11. Na ngatheti ni eka wega kwira thirikari o kabere nigetha ibange. Njoroge. Yes. Tondu kuringana na maguriria kuraura ucimbagwo mbere. Mari na timeline ciao. Timeline kuga atiriri mebangite atiriri gwikinyeria riu magakorwo mekite atia. Wa mbere mari na thirikari ni yetirie andu aria marenda gucaba mabuku ma submit material etiguo. Mweri 19 mweri wenana o mwaka uri ungi mwaka muthiru. Haya November makirehero submission cia notification gwe publishers. Mweri wa 11 ri niguo ari wa ihinda ria muico ria gutuma proposal icio. Haya mweri December ri niguo kwa expectagwo ku release kwa evaluation results ni mafuku mariko megutsafwo megukoro curriculum yuko ehana atia. December yo tutanaruga mwaka ri makiheo kahinda ga gucokia cira riko in case gikondo na igane na kiria thirikari yatua kana iguanira ri ucokie ne tuoka January ya mwaka uyu. January KICD ri icokie macokio mau ne tuthie mweri wa 2 mwaka uyu kindu kiendaga gucorrectwo ri ikorectwo gitana cabithio ne tuke o mweri wa 2 by mweri 10 official results released by kiria cia KICD letter turi o mweri wa 2 mwaka uyu ri ginya mweri wena ri riu haha niho turi thaici ri uhoro wa gucaba mafuku ukorwo gikatia go print na gucabithia mweri wa 5 ginya mweri wa 7 mwaka uturire makorwo mafuku mau ni macabe na metia ri gutwaro mathukuru-ini gutire umwe wa maya wikitwo. Icio timelines but now ask yourself kurati katriri Ministry ya Education kugerera PS ithu tue PS eto kipto bitok kurati katriri ate mafuku ni maruga ucabithia mafuku mau ni murugamie udurora tuma uhoro wa ciana cigithie grade 11 ni gwakorona nikirona gitwo grade 11 storm riu to ni murugamia ri thirikari no ithitangwo ni andu ni makambuni aria mahetwo wira icoke ciana igakora riri thukuru tari haririe yani ni ati ni kiratuma tugukua ciana ici no ritu. Haya tuthie page 2 rauga atia atongoria mungethaniro marenda mundu gwitwo Douglas Kanja atige wira nigo maraiga atiri they are piling pressure on IG Kanja to resign over Senator Osotsi attack. Tondu maraiga atiri horo ukite ni ndwa kiro kito political intolerance and unchecked insecurity in the country. Wakora tukwena maundu ati kwena horo cio wa political intolerance ati gakora kama godra support mwana oyo ri kana ndo support thirikari wakona ni uranya mario na riu mundu raiga uguo ni mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na timu yake ni ndi page 3 haria kianda. Okay. Page 3 haria kianda ni honde na ni horo wa Thika gutuika city ira ni gwacemanio kuria Mount Kenya University ni andu kuma honge itiganite ahuria biashara ataramu ahuria biashara nini arimi na andu a boda boda na ikaria Kiambu maracemanitie gucira uria Thika ingituika city ya gatandatu guku Kenya. Mucemanio uratongoretio ni Catherine Muma niwe chair wa kamiti ya Senate igi utamburukia wa wathani niguo devolution. Governor Kimani Wamatangi no rakire host na naria gitariri maundu maria ekite na thirikari yake kwambatiria ikero cia town ya Thika. Wamatangi ni araneanire wira wa kuonania ati Thika ni hitukite gikiro gitagwo urban areas and cities watho ucio tiga tauni riu ni city tondu ni aroririe uhoro wa barabara mararora marona marekira tiki marauga barabara Thika ni sawa Wamatangi mararora uhoro wa ugima wa mwiri thibitari iria cie Thika mautungata arekirirwo tiki uhoro wa mai mararorwo Thika mai sanitation na biashara tiki
ohoro wa ũngania wa magoti arahĩtũkire tuothe wa matangi mĩa wa tene wa gũkũ na nĩ mũndũ ngũmenyetwo Mũmbi Ng'arũ rĩ araigire nĩ ekĩra tikio nake araiga atĩ kĩrĩa county renda kana county no rĩ ina development projects njega mũno ta kuongerera ũbara nĩ maũndũ marĩa megwĩkwo senator wa gũkweta Karũngũ wa Thong'ũ nake rĩ araigire nĩ ara support nyamũ ĩno kana ũndũ ũyũ na emphasize that the city status would bring direct benefits tondũ arĩa mekũgunĩka ti andũ a Kiambu peke yake nĩ bũrũri wothe mũhũri biacara wĩ gatũ wa Broadways Bakery wĩtagwo Bimal Shah aroiga Thika nĩ ĩtuĩke city twĩtiarĩ Thika ĩtuĩke city nĩgetha ĩgucĩrĩrie iganda iria nyingĩ nĩ iganda iria nyingĩ Kenya iko Thika Thika kwĩ maũndũ maingĩ rĩu Thika nĩ yathonga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ barabara iria mwaigua tũkiuga tũkamwĩra mũthi mũgũre mĩgũnda matu mũikũrũke nginya Kithioko ũhoro wa maruno wa Kinya haya abata hau rũgongo page 3 page 3 rĩ nĩ onde Facebook na Instagram rĩ nĩcio mbeca nĩkuo andũ marĩhagwo goro arĩa metagwo influencers tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ TikTok ĩna ngumo nyingĩ mũno ndĩrĩ mbia TikTok is an attention monster but it has its monetization is still weak. Instagram wins despite having the smallest raw audience numbers. No, adora makoragwo Instagram ni ado genuine na authentic na organic. Udayo kakwere ena ado Instagram kuni okwedia. Aikoro nirenda kwedia kindu no ira kugereria mitandao ine tiga kwedia TikTok. Ndiye Instagram. Aikoro we influencer ni ndaguthondeka mbeca. Instagram. Tariu mwe wa influencer oturite mbeca wega ri. Ni muthakania wetagwo Eric Omondi. Araturire million 57 kwa mwaka wa 2025 Eric Omondi ara 57 million 57 top 10 influencers mararihirwo 296 million na Instagram wake ari areto Ambale araturire million 44 na wa gatatu areto Dame wa FB Dame wa Facebook araturire million 35 kwa mwaka umwe icio ni mbeca cia mwako no uria wendetwo muno ri no umenyaga ndoya na riri na ciana njigua maindo ta kinjiro horo wa Dame wa FB no he ngenyendete muno agathekagia muno tagwo Kalausi Kalausi ndamuona Teacher Kalausi yakenagia onake ni atura mbeca ni amwera marathondekire makire ma milioni 280 ona heka ndegeta riri Tom Daktari Tom Daktari onao na kadegerugaga yendetwo ni ahiki muno etwo Dennis Ombach hena Vera Sidika ni romene kiruga yendetwo muno ni ahiki hena Vera Sidika Diana Bahati Kabewa Jesus na Jack Matuvia ni amwe aria mari na arumiriri ingi kou na kuria Facebook ni gukora Lupita Nyakusumo ni mwana oria wa Nyong'o niwe ni Lupita Nyong'o uyu dio he todo je Lupita Nyong'o ni so andu maragetura mbeca no twakirwo Instagram ni yo njega gukira TikTok ni ukugia ngumo no bia ndungiona kou neguo riu ri icio ni twaciaria na ciakira ni tukwaritie tuthie page 8 aca ni ngodaga turugame riri ngodaga turugame page 5 we ni ndagura digakararia page 5 ring kuratuika atiriri mathako ma national na mathako manini no nyende marehagwo ni station ikamoya no ritu ria koragwo ikuoi nigetha tugie na culture no ya kwenda maundu ma drama na theater na maundu ma gerekano mathako ma gerekano kuratuika atiriri mathako no mahuthirwo muno kamau kuhithuria mauru na maganu maria makoragwo magikwo na horo wa nginya guteithĩrĩria andũ kũhota gwĩtia kĩhoto so learners can use stage to confront tradition and demand justice menya mathako ni marathi na mbere kuria the Kenya National Drama and Cultural Festivals cikuria Kagumo training kuria Nyeri na kogwo Nyeri bia ciku no menye ni gukaga andu aingi muno by the way mathako ma hĩndĩ moka kwanyu mugakenaga muno na kuratika mathako maya no arikana ni kurai na githagathako kigithako riratikite ati to niraria horo wa Singapore ni rieherio aca tikweherio rieherio ni kuhotwo ni kuratheririo ni kuhotwo ria hotirwo but ni kurati akiwete ni kweherio ati tondu ndi na siasa ni kuhitia it's good to be factual no kuratika ati kamau mathako maya ni maronania ati Kenya young short storytellers are aware of the social challenges ando marandika mathako maya ari ndika no nino nyende ona ithako ritie kwandikwo ni arimu riandikwo ni ciana riandikagwo ni ciana hau ni honde ni korona ngirete mwana ayandike mandike ko nigetha ciana ikona ubunifu yes ciana ikeyandikira ithako handu wa kwandikirwo ni mundu tari ningandikira ciana no ndiciandikire maundu maingi muno thank you hau ni honde nimenya ni ndari mwarimu wa drama by the way so ninyona maundu ma ni mega muno na andu aingĩ wonaga magĩtuĩka ateti na magatuĩka andũ anene muno bũrũri-inĩ mambĩrĩrie na kũheo kanya gakuonio no hote kwarĩria mũingĩ kana no hote gwĩka ũndũ tuthie page 8 wĩguo rĩa rĩrĩ mũndũ ũmwe raia wa bũrũri wa Australia arahiũkirio million 78
ati ni arenderio thahabu ndionio rugano ru Citizen hwa ndramaka milioni 78 cirathire uguo mundu uyu aretwo Adel Gabela Australian based in Dubai acamania na Mukenya mundu witu gwitwo Duncan Okoji atorwo nginya Tanzania ni karugano weke ho we akireherwo nginya andu mehumbite ta etia igoti mekirite nguo ta iria cia Zakayo no wetagi igoti the dealers brought people wearing custom uniforms to convince him the gold was real ati ni areherwo thahabu na ni njega na ni ama ndatamenya agitikia akeneana milioni 78 Njoroge uigua rumeme mbia cirathi uguo iroro uguo nginya kirwa atiriri kwaja he andu erirwo atiriri riu ona tutiguthie Dubai ndugutwara ngoro ndino ito Dubai ukumitwara Oman na ongerere ciringi milioni 5 ni undu wa mathina maria meku ni undu wa ugendi no nore kwina thina wa transport na akiongerera habara cina kouke uguo kumbe ni gukona urakono milioni 78 ija wako wai na ari oho andu mebia kwa mundu ungikona ciringi ngiri iyo emwe tu itura ritinga ikareka tuthie page 10 heja bayoragirwo yari Gen Z etagwo Rex Masai hau kianda ndaririkana rugano ruru rukuratika atiriri na uthuthuria ni urikitie gwikwo na kwi maundu meri kwi kindu gitagwo autopsy na kwi gitagwo postmortem ekana igwa gweko postmortem ri ti uthuthuria murikeru muno autopsy ni uthuthuria utonyete nginya kumenya niki nginya ukahutia organs thini rukuratika Rex Masai oragirwo ni kurathwo na ikonania atiriri ni kura oraga kuma kuri mundu uria wamurathire Rex Masai ari na miaka 29 kwari June 20 mwaka wa 2024 irorete ru miaka 2 hindi akwari na maandamano Nairobi ma Gen Z arathirwo akiura maune mahitia hari rugongo biu page 10 ri kuria Busia ri cinende to citekungenia ri hakwa Takamau ri mutumia aroiga atiriri arekererio mwana akamuthike mwana akuire ahingireirio thibitari Busia tondu matire na ngiri 75 na arauga atiriri ona mwiki atia ni ndingiona mbia icio ngiri 75 arauga ni ona ndari nginya kindu angiendia neane na ndona ha moshari kuiga mwiri moshari omuthenya cingi 300 riu arauga atiriri uria muramuiga ri noguo mbeca ciria ingiha na nie ndiriona kirekereria imwiri Gaceri woman rep wa Kirinyaga ni arehete muswada bunge akienda atiriri maundu ma mathire Kamau wakua wi thibitari ini wa mbere riri mundu akua thibitari ri murati wona mwiri mwiketia naguo mundu ni akuire ndangikiriha igoti ona ni agakiuma akirihe riu ri marenda ni teke tukoro twi nginya tukoro twi fair na ndanakorwo de crusade ni na igiona mundu igiona igirojetie maratathi twetie maoni ma Kenya ni no njitikire gusaina ate tuge mundu angigakua thibitari ya muingi akarekererio ona thiri uria wothe ithuĩ twandĩkĩrwo thiri ũcio nĩtũkũrĩha tarĩu mũtumia ona mwĩrĩtu mũnini mũno no wa mĩaka 24 Karen Achieng arauga atĩrĩrĩ I just want ngũthomere wega I just want to go home and bury my child with dignity but I have no money no nĩ mũkenya ta ithuĩ ambĩrore wambere wĩ mũkuĩre tũrakuongerera wĩkĩte harambĩ gukarema ukendia kile gothe wina kio karema why are we adding you another burden niketombe tukuhe tu kanyaga gusakaya I don't know ne muri ni urekererio Achieng ni ane mwana wake agathike please na ne kuria Busia ici ti cia guku gwito ni ndeto cia kuria Busia governor Busia tagwate governor Busia tagwo ni Otuoma Paulo Otuoma I think so. Gocia no ginya ni aregwa kana ni ekwirwo gikuyu gikundu guothe ira governor ateithiririe muiritu athike mwana wake ni ndreiga atiriri kwanja riu hande harandura ni atiriri oria murathia mbere kuiga mwiri mukamuongerera thire wa Moseret mahitia make o muthenya cingi 300 na arauga ici 75 iretio ndari onake please aria muoine na thirikari ya county ya Busia maririe imere imarekererie mwiri wa mwana agathikwo uraigwa ku wiki atia nyina no kurira aranira arauga nie ndiri ona kidari ikaigweta gwate Kenya eno itu
Ginya muthini guteithia tu mundu wina utai no hoti. Tarora page 10 kauru kararia atiriri ati Al-Shabaab networks ni marahuthira Kenya kurehe indo ciao cia bara. Ta imagine. Makagera kuna tuna intelligence. Tagwa Al-Shabaab militants are using at least 9 companies to import drones, VHF radios, military camouflage, another terror-related cargo. Rugamo hanini uigwe. Gotikati kwenda mirigo 10 yonekete. 10 consignments linked to Al-Shabaab. Niraonirwo. Ate isili. Tarugamo hau hanini. Tajira undu ni kuga atia Kamau. What does it mean? Security itu. Ogiteri witu kireane undu ucio ni urorwo na ihenya muno. Ndeto icio ni itange kiro. Gatheti ino ndikona tena maundu mangi. Tondu riu Munana ni akinya. Munana ni akinyite. Ndagioka tukimuhe ndagika ici 5. Nyoka tumuhe ndagika ici 5 tondu ni mundu mwega Munana. Na twendagiria broti. Kahua ari kahua kena mbia. Mutire me kahua Njoroge. Kahua kena mbeca riu tiriria kura gwate kahua ke thi. We kahua ari ndera go ni muthuri tagwo ithe wa irimwe kuria kundu gwitagwo Marithi akanjira atiriri ungiota kugura kahua ka Ruiru 11 nginya karia grafted we sawa nengoria na githinji wa tropical kuma Mathira kahua ari kahua ni kena mbeca njega ni ndeto na haria page 19 ndona kahua gokite wega muno niguo kumbe gakagira riria twatemire no andu ni magatema Ndugu twekire ati twaraga kahua tukona gatirarehe mbia tukeciria tuhande thara mugiciria gugutura oguo gutari mbeca riu ni ciokire cia kahua kahua kena mbia undu ucio wathomithia atiriri uria kurareira ri tugo gukorwo muthi na tugo gwakorwo rucio no tuthinikire muthi no tukuga thina wa muthi ri tugakorwo naguo rucio no turia thina umuthi no rucio Ngai arurathime rukorwo rwi rwega niguo tutie Munana ndagika 5 ici 5 Ariere ka 35 Njoroge ngireire nitiraga kirira Kamau ngirira waje ma feelings na ni Friday na nona we nwarikia wira waku ni ukundigo haha ndio goko ngithome message cigana ona haha wageithio ni mundu gitwa Rosalind geithika muno wi kuria kundu gwitagwo mwena wa Thika na geithika muno Rosalind na andu matigeta ku understand riri rimwe uhoro wa tano na wira turuta ana ha Kamau sometimes rimwe riko he haritu na kamarigana kana mwe gwakorwo gwi kuhuthu ikuringana na uria maundu mahana na heka undu ajira ana ndona ka hutio ni andu o how YouTube ndiko ka address at the right time na at the right place katika kumaka mzee kijana ndakuona na I will address that one at the right time riu atiri Kamau wethie utotige na Munana wethie utotige na Munana Munana ni umemerekia murihire kuma kure kwa Fahari Homes sawa Njoroge tuonane Monday tigo ogena weekend njega thengi na wakorwo we matura ma Kiambu ri na ibacoguo ri njariria mucembera kwira ati ni ageithika ona ta mugeithitie muri Merry Christmas sawa aya